Geithia ngeithi wĩ mwega thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na niĩ mũthenya ũngĩ mwega. Ngai atuĩkĩte wa kũnyitithania niĩ nawe na ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ gũkorwo nĩ ũtuĩkaga wa kuoya ihinda rĩaku ũgathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Ha marĩtwa njĩtagwo Magdalene kana Magi, ndĩ mũhonoku, ndĩ mwana wa Ngai na nĩ nyendete Kristo mũno makĩria. Na igũrũ rĩa mothe ndĩ haha tũthomithanie Bibilia, tũthome kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũmenye maandĩko matheru ma Ngai na tũmenye ũrĩa tũgũikara twĩ ta Christian o tũgĩetagĩrĩra gũcoka kwa Jesũ wa kerĩ. Rĩu rĩ tũrathiĩ na mbere na ibuku rĩa Thama, ibuku rĩa Alawii, na tũgũthoma Alawii ithatũ. Nĩ rũgano, nĩ igongona rĩa ũiguano. Ciana icio cia Isiraeli mangĩahĩtirie rĩ, he ũrĩa Ngai athĩte Musa akamera ũrĩa andũ acio megũthiĩ, ũrĩa mabatiĩ gwĩka nĩgetha magĩe na ũrũmwe. Rĩu tũgũthoma Alawii ithatũ, no before tũthomete rekei tũhoe na twambe tũthome ibuku rĩngĩ rĩa Mathayo nĩgetha tũtuĩke a kũerewa ngũrani ya ciana icio na ngũrani itũ thaa ici. Rekei tũhoe. Wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Baba, na gũtirĩ ũhana tawe. Niĩ Magdalene Nyambura ndibatiĩ mbere ya ũthiũ waku Ngai nĩ gũkorwo ndĩ mwĩhia na ndiagĩrĩire ona hanini. Ndahoya ũnjohere mehia na mawaganu makwa nĩgetha nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku, nĩgetha mahoya marĩa ngũhoya Ngai matuĩke ma gũgũkinyĩra. Baba, ndacokia ngatho kuma ngoro-inĩ yakwa nĩ gũkorwo nĩ wonete Baba nĩ kwagĩrĩire nduĩke wa gũthoma kiugo gĩaku. Ti atĩ nĩ ũrĩa njũĩ, ti atĩ nĩ ũrĩa ndĩ mwega, no nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai. Ngahoya andũ aya marathikĩrĩria kiugo gĩkĩ harĩa hothe marĩ Ngai, ona ũtuĩke wa kũmahe Roho Mũtheru, ũtuĩke wa kũmatongoria, ũtuĩke wa kũmateithia, matuĩke a kũmenya kiugo gĩkĩ na mamenye ũrĩa Ngai wendaga tũmenye thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ gĩtheru, nĩgetha tũtige a kũhĩngĩcwo Mwathani nĩ anabii a maheni. Mwathani Ngai wakwa, arĩria ngoro ya mũndũ o mũndũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ, mĩhingũre atuĩke wa gũkũmenya Baba, na watũririkana ngumo na ũgoci igũcokerere. Mwathani Ngai wakwa, niĩ na nyũmba yakwa Mwathani twenyihia mũno harĩ we Ngai, tũkĩhoya ũtuĩke wa gũtũtongoria tũgĩthiĩ na mbere na gũkũrutĩra wĩra ũyũ na nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ Mwathani. Ngahoya ũtuĩke wa gũtũgitĩra na ũtuĩke wa gũtũtongoria na ũtuĩke wa gũtũhe hinya. Baba, nĩ njũĩ haha hatingĩaga mũndũ wĩna ibataro, ena ũndũ Ngai arakũrĩrĩra, ena ũndũ Baba arakũhoya wĩgiĩ mũtũrĩre wake, wĩgiĩ bamĩrĩ yake, wĩgiĩ bamĩrĩ yao, kana ona wĩgiĩ wĩra-inĩ, kana ona wĩgiĩ mũtũrĩre wake. Ngai, ndahoya ũtuĩke wa kũmũcerera na ũtuĩke wa kũmũteithia Mwathani, na ũtuĩke wa gũcokia mahoya make tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Baba, ngĩthoma kiugo gĩkĩ gĩaku kĩa Mathayo na ngĩthoma Alawii, ndetia Roho Mũtheru kuma matu-inĩ atuĩke wa kũndeithia Ngai, ndikarie matũhũgũ, ndigate ciana ciaku, no njarie kiugo kĩrĩa kĩ Bibilia-inĩ, nawe Ngai ũtuĩke wa gũthathaũrĩra andũ aya Mwathani, tondũ niĩ ndirĩ mũhunjia Mwathani, tuĩka tu wa kũmateithia ngoro-inĩ ciao, matuĩke a kũmenya kiugo kĩu makĩria ma ũrĩa niĩ ndagĩthoma Baba. Ngai, na wandeithia ngumo na ũgoci gũcokerere, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Tũgũthoma Mathayo, ngũmũthomera hanini Mathayo, na gĩtũmi ngũthoma Mathayo nĩ rĩrĩ, nĩgetha tuone ngũrani. Jesũ akua rĩ, nĩ karũgano ka Jesũ agĩkua ũrĩa gwekĩkire. Ngũthoma o hanini, ndigũthoma mũno, nĩgetha tũtuĩke a kũmenya, nĩgetha tuone ũrĩa hĩndĩ ĩyo ya tene rĩ, ciana icio cia Isiraeli rĩ, gũtiarĩ kũhũthũ ona hanini, no thaa ici rĩ, mũndũ wothe nĩ akoragwo, yani no ũthiĩ mbere ya Ngai. Thaa icio no nginya rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ũkorwo ndũrĩ na mbũri ya kũruta igongona na nĩ ũrarĩbatara nĩ ũndũ wa mehia marĩa wĩkĩte, no thaa ici tũrabatara kĩ? O gũthiĩ tu mbere ya Ngai. Imagine o gũturia tu maru ũthiĩ tu mbere ya Ngai, ũmwĩre mabataro maku, ũhere mehia maku. Like thaa ici tũtingĩringithania na hĩndĩ ĩyo ya tene, na rekei tũthome nĩgetha tuone harĩa gĩtama gĩetũkĩire kĩa hĩndĩ ĩyo na gĩa thaa ici. Ngũthoma Matthew 27 ngwambĩrĩria mũhari wa 45. Ũrauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, kuma thaa thita cia mũthenya nginya thaa kenda bũrũri wothe ũkĩgĩa nduma, na ta thaa kenda Jesũ akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Eli Eli lama sabakithani, ũguo nĩ kuuga, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Nao andũ othe arĩa marũngiĩ hau rĩrĩa maiguire ũguo makiuga atĩrĩ, areta Elijah. Na o
o rimwe umwe wao agiteng'era akioya thibunji akimitobokia thiki-ini akimithecereria kamurangi-ini akihe Jesu anywe. Aria angi nao makiuga atiri tiganai nake nitukuona kana Elijah nieguka kumuhonokia. Nake Jesu akiguthuka ringi na mugambo munene agituikana. Na riri ihinda o riu gitambaya kia hekaru gigituikana icunje igiri kuma iguru nginya thi, nayo thi igithingitha, nacio ndwaro cia mahiga igiatukana, mbirira nacio ikihinguka, na andu aingi aria atheru aria marikitie gukua makiriuka. Koguo Biblia irauga atiriri, matu-ini kwina andu already ta ithui mariukire aria makuite mbere ya Jesu, yani aria makuire mari athingu ni mariukire riria Jesu akuire. Koguo Jesu akiriuka ri, kwi andu tha ici andu makoragwo matu-ini. Makiuma thiini wa mbirira, na thutha wa kuriuka kwa Jesu magithie itura riu inene. Andu acio riu mariukire magithie itura riu inene. Koguo andu a Ngai itura riu inene riho. Koguo ti karugano, ndukonage ati tari karugano. Magithie itura ririku? Itura riu rinene. Koguo riho inene itheru, na makiumirira andu aingi. Riria munene wa thigari igana na aria mari nake makirangira Jesu monire githingithia na maundu mothe maria mekikire ri, makinyitwo ni guoya, makianirira makiuga atiri ti itheru mundu uyu ma muru wa Ngai. Na ni hari andu anja aingi meroragira mario haraya marumirire Jesu kuma Galili niguo mamutungatagire. Thiini wao hari Mariamu Magdali na Mariamu uria nyina wa Jakubu na Jose na nyina wa ariu a Zebedi. Na hwaini gwakinya ri, mundu wari gitonga okiru ni rugano rungi, but ni muraigua rugano rwa Jesu ni ruhuthu, like tutingi compare na ciana ici cia Israeli, hatuwezi compare hata kidogo. Reke tuigue mundu wari na igweta. Na hwaini gwakinya ri, mundu wari gitonga wa kuma Arimathea, mundu wari gitonga wa kuma bururi wetagwo atia Arimathea, wetagwo Jusufu, uria watwikite murutwo wa Jesu, agiuka nake agithie kuri Pilato na akihoya aheo mwiri wa Jesu, nake Pilato agiathana anengerwo mwiri ucio. Jusufu akioya mwiri ucio akiwoha na tama mutheru wa gatani, akiuiga thiini wa mbirira yake njeru. Awigire thiini wa mbirira yake njeru iria enjithitie rwaro-ini rwa ihiga, akigaragaria ihiga inene muromo-ini wa mbirira iyo na agithiira. Mariamu Magdali na Mariamu ucio ungi maikarite hau mang'etheire mbirira, gutiri hindi mehereire mbirira iyo, tondu matiahianaga ta andu aya angi. Na muthenya uyu ungi uria urumagirira muthenya wa ihariria, athinjiri Ngai aria anene na Farisai magithie kwa Pilato makimwira atiriri, mwathi witu, nitukuririkana ati riria muhenania ucio ari muoyo nioigire atiri thutha wa matuko matatu ningariuka, na ni undu ucio ruta watho niguo mbirira iyo irangirwo nginya muthenya wa gatatu. Kwaga uguo arutwo ake mahota guthie maiye mwiri ucio macoke mere andu ati niariukitio kuma kuri aria akuo. Maheni macio mahota gutuika moru gukira maria ma mbere. Nake Pilato akimacokeria atiriri, oya arangiri muthie murangire mbirira iyo wega o ta uria mungihota. Ni undu ucio magithie makihinga ihiga ria mbirira iyo fiu na makirikira ruri rwa muhura na makiga arangiri ho. Amen. Makiga arangiri ho tondu uhoro uyu ri, kwi andu mareyonera na maitho no matirawitikia, no ta thaa ici urathoma kiugo no kwi andu mari na doubt, no taguo hindi ino.
no ki text ya muthenya umuthi ngwenda ngomete kwina ngorani nene itu na ciana icio. Ngai Jesu ni atuiguagira tha through thakame iria yaitikire mutharabaini. Koguo ungikorwo wi hau urang'ang'ana na mehia, thie mbere ya Ngai tuika wa kuhera, thie mbere ya Ngai tuika wa kumwira nduretio mburi, nduretio ng'ombe, nduretio naki, urabatara tu gwitwara mbere ya Ngai. Na hau niho tugukinyia video ya muthenya umuthi. Nginya video yengi, bye bye.